Nye do kodori aromade, he na we do wa jebe jebe. Nye do kodori aromade, he na we do wa jebe jebe. Dokodori aromade na we do wa jebe jebe. Niko tu atonya goku. Vini wa mogoda, tu koro tu kereliya. Ohoro wa moshene, wa murimi tafarira ito. Tiege, ne moshene wa murimi. Oko ne kore tu koto wego madira, deto, kemurutio, tu akwira, oremi. Neguo wafata tigana na tuirio twa chefe chefe urimi o wothe no nginya ugakikorwo kirorwo na njira njega na nikio tukite guku county ni ya Kiambu mwena wa Kikuyu mwena wa guku Gikambura nigetha tukoto tukiaraniria na murimi woma murimi uyu wetagwo nyina wa thuo no nginya tugiko tukiaraniria nake agitwire makiria mothe uri kuhana karatia yendo kondori aromande yena weno wa chefe chefe. Mwirari orengi ni twatonya ha mugunda nigetha tukoro tukiaraniria na muthuri uyu ni muthuri uyu ko andikitwo guku ni mutumia ugwitwo wathu na hihi muthuri uyu no akwagitwira okire guku mwaka uriku na
ni maundu mariko akoretwo akigerera ni maundu mariko akoretwo akigerera kuma riria okire guku na niratuira wega ati ureri wa ngoku ndu hanaine na ureri wa ndegwa na uko agitwerethera kuria aumite na niki eka guku wikaga ati guku muthuri niye jitagwo Danson Kenya Jui Derito Wagatia Derito Wagatia ni muthuri wa itura ria kuria Dendero kuni kwa raumite itanoka guku riu wathuo akinyona ngitengeria bebe hau he andu tuthia tutengeretie bebe uguo cia gucinwo akiona ihenya ria ndoka nario hau no ajitire wira wake wa kurira guku ngariha ciho uciho cioka niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ndirekta wa gũciteng'eria na hihi ũreri-inĩ wa ngũkũ nĩ mathĩna marĩkũ mũkoragwo mũkĩgera ũreri guo wa ngũkũ ũngĩringithania na ũreri wake wa ndegwa ũreri wa ngũkũ nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ especially and unfortunately kũrĩ andũ arĩa kĩ matarĩ na nyamũ ĩno twĩtaga encyclopedia ya wĩra na kũrĩa ndakoragwo ndenderũ gũtiarĩ ciho nyingĩ tondũ ngiuma na kũndũ ndoragĩte ciho 69 rĩu gũkũ ndakinya-rĩ guo kwĩna ciho nyingĩ no ti nyingĩ ta kũ ta kũrĩa tondũ ta hwaĩ wa ira njũragĩte ciho kuma hwaĩ wa ira njũragĩte ciho siho 56 nicio ndira iria ndira ndiroragire he kingi ndirahitirie hare hawa mwania ndaikire higo no kiwa gikoke muoyo no nginya ikone kiumiriria to ndatigire ndai konora ndwara ndaikire higo guo kirahitia ngingo guo kiwa maguru guo iguru wona yes kiraguthwo kuguru ndwara ndirona yeka guo koguo ni uhoro wa siho na kucinyita ni njui muno kihungiro ahe kigira tunyukithirie njui ha wathua ri haria wathuo aero ya kiho hau gikiona na njui ni ndokia gikihura hendi ugu hua ta muthaki wetagwo Barcelona hihi ni undu riku ungikorwo kienda thirikari muteithiririe uhoro ini woreri wa nguko ici thirikari nie muno ni ndeithie nie kiumbe tondu uikarania na ciho ci na mitugo iyo ndingihota ya benyithithie ciho icio na cikio korokoro ungiuga atia uhoro wigie boss yako amata boss no tia ko meta boss yesu eta gwathu ucio no gutandikire haha na kamera ici ciaku ungiinuka ukiriraga koguo we akanaga abru icio kimi aroko igua wathu de dawana ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũcene wa Murimi wa thuo nĩ arĩkia kũnjĩra ngorwo ngĩoya ngũkũ ĩmwe haha nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ nayo kana atĩ andũ aitũ reke ona njoe gaka kangĩ reke njoe kwa ũkana haha ũkoo ngĩthiĩ na tũtũ Merry Christmas gũtũ gũgĩkinyĩria thigũkũ nĩ twagĩkorwo twĩ tũnene kana atĩa Tonya wee Wewe. Wewe, kaimati we. Kogo jokie. Tarekia. Dorekie. To geretie nake. Rekie tama kare mukuhitania na wathuo. Siume na. We, to inuke. Twalithie.